Mĩaraho ya muthenya wa kiumia kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral, family ya muteti J.M Kariuki, arata, muingi na atongoria magomanite igongona-inĩ rĩa kũmũririkana mĩaka 50 thutha wa gĩkuũ gĩake. He consistently emphasized to us, his children, that we held a special place in his heart. He imparted the invaluable lesson that true leadership transcends the pursuit of power. Gatagati ka maundu maria maririkanitwo ũtongoria-inĩ wa JM nĩ itemi rĩrĩa anyitire mwaka-inĩ wa 1965 rĩa kwambĩrĩria rũhonge rwa andũ ethĩ NYS ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa mbere, family yake kiuga no mende thirikari ĩtambũre itemi rĩrĩ na marĩtĩye. As this esteemed institution commemorates its formation in 1965, it is essential that its contributions be documented in the history of the NYS for the public to assess continuously through its website. His photos and video clips should be included in the NYS website. Mũtongoria njamba na warĩ wendo mũnene kũrĩ andũ arĩa me hakuhĩ nake na kũrĩ bũrũri nĩ imwe cia ciugo iria ihũthĩkĩte gũtarĩria mũtigaire JM, no na arĩ mĩaka 50 thutha ũcio kĩronda kĩrĩa kĩrĩ ngoro-inĩ cia family yake nĩ kĩyanĩrĩire. Do you know today is when those evil people killed our husband? Did you look at these children? You have denied us, you people. You denied Doris, Esther, me, a husband who was very loving. Did you see these children? Did you see the grandchildren? You denied, them, a great, good grandfather. Akĩiturũra na gũtarĩria ũrĩa JM orire na gũcoka kuoneka oragĩtwo mũtumia wake wa kerĩ Terry, orotetie arĩa marĩ nao thirikari-inĩ na arĩa mamuonaga ta mũndũ ũngĩmakĩra ũtongoria-inĩ. So they conspired and said, hey, kamwana raka kagere, hey, kakarik, tutingiona ngekeho. So that's how the conspiracy started. J.M. was simply singing the national anthem to the powers that be, and was murdered for singing that national anthem. A land of plenty, a land of justice, a land where everybody is happy. Today, when you sing the national anthem of Kenya, it does not belong to this country. We seek justice. James' death, we never got justice. That is why it has become easier and easier for people to kill after that. Mũtigaire J.M Kariuki ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Nyandarua ya rũgongo na mũnini wa minister thirikari-inĩ ya president wa mbere Jomo Kenyatta oragirwo mwaka wa 1975 na mwĩrĩ wake wakorirwo ũtetwo mũtitũ-inĩ wa Ngong'u. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.